Murori wa Gĩkũyũ TV tondũ kũmenyithiria hau kabere nĩ atĩ tũkĩte thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩ ũndũ wa ciana cigũkorwo cina kĩheo kĩa mwanya cia kuga marebeta na ciana ciothe gũtirĩ itarutagwo marebeta na tũkauga atĩ nĩ tũgũka thĩinĩ wa cukuru na gũtuĩka nĩ cukuru mũnini tũigĩrĩre thĩinĩ wa kabirũ nĩgetha tũmenyane na arutwo aya na otogoro na ngĩthithina nĩ atĩ Wangari wa Maathai nĩ augĩte na cukuru nĩ kandĩka poem ĩgiĩ Wangari wa Maathai kairĩtu atĩ gaciarirwo gagĩtwo Wangari gagĩkũra gakĩendagwo nĩ andũ gagĩthiĩ gagĩthoma mũno na gagĩũka kũrũĩrĩra maũndũ megiĩ kũgiria gũtemwo kwa mĩtĩ na thaa ici rĩ nĩguo thirikari ĩragiria mĩtĩ gũtemwo thutha wa rori ĩmwe ya makara nayo gũcinwo nĩ ũndũ wa andũ kũng'ang'anĩra mĩtĩ tondũ mĩtĩ nĩ ĩthirire na nĩkĩo kwĩna riũa ũũ na rĩrĩ twana tũtũ rĩ ndĩrenda twarĩrĩrie kaũndũ kangĩ poem ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩũrĩrwo mũno thĩinĩ wa internet na poem ĩyo rĩ ĩgiĩ ũhoro wa ũnyui wa njohi nĩ ũhoro njaragĩria mũno thĩinĩ wa studio citũ na rĩu twana tũtũ rĩ no nyende tũigue na twĩre aciari atĩrĩrĩ ũũ nĩguo maiguaga haya watoto kazi kwenu Asanteni sana, jipigieni makofi watoto. Mnatuambia sisi wazazi kwamba watu wasikunywe pombe, sio? Pombe ni mbaya, ndio? Ama pombe ni nzuri? Ndio. Mkitoka shule huwa mnaona walevi wamelala kwa barabara? Hiyo ni tabia nzuri hiyo? Ni tabia mbaya. Nani akiwa mkubwa hapa atakunywa pombe? Mkono juu. Jipigieni makofi. Asanteni sana. Leo twashoka Murori wa Gĩkũyũ TV tukwaria na director wa cukuru ino no teacher Agnes nigetha tumenyithie manjĩrĩrie atĩ na nĩatĩ mekaga nĩgetha ciana ici rĩ cigakorwo cikĩnyita maũndũ na ihenya ũguo na maikia tũnyamũ twa YouTube-inĩ tũgakorwo tũkĩrorerwo na njĩra ĩgwete. Shule ya Gifted kwani ndio mwanzo wa maisha yangu katika majengo ya mji wa Roiro kuna mazingira ya kupendeza sana. It gifted compassionate land is one semper balances evermore. Murori wa Gĩkũyũ TV thutha wa kwĩrorera twana tũu rĩu nĩ ndĩrenda kwaranĩria na director kana mũndũ ũrĩa wanjĩrĩirie cukuru ĩno nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ arĩ na kĩoneki kĩrĩkũ na nĩgetha twana tũtũ tũke kũmenyekana ũguo tũmenyekanĩte thĩinĩ wa social media na thĩinĩ wa platforms ingĩ cia internet hihi nĩ atĩ makoragwo magĩka nĩgetha twana tũtũ twabundithio kaũndũ tũkaga kũriganĩrwo tondũ twana tũingĩ nĩ njũĩ nĩ tũbundithagio maũndũ na tũkariganĩrwo na twana tũingĩ thĩinĩ wa macukuru tũbundithagio selected few kana anini tondũ aingĩ rĩ gũthomithia group ta class 4 na 3 kana class 2 na 1 magathomithio hamwe na makahota kuga poems nĩ ũndũ wa mwanya mũno nĩ maugĩte poem ĩgiĩ ũndũ ũrĩa na vice president kana nĩ tweherie rĩtwa vice president deputy president akoretwo akĩrĩrĩria mũno ũhoro wa gũtemwo kwa mĩtĩ nĩ ũramenya harĩa ũrĩ nawe riũa nĩ rĩakanĩte mũno na gũtirĩ mbura ndĩrĩgĩte kura no gĩtũmi nĩ kĩĩ nĩ ũndũ wa gũtemwo kwa mĩtĩ na makandĩka poem ĩgiĩ marehemu Professor Wangari Maathai na poem ĩgakorwo rĩu ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno tondũ nĩ hĩndĩ andũ mararealize na kairĩtu kau karĩa kaugĩte poem ĩyo gagakorwo njuge gakĩmenyeka na njĩra ĩgwete nginya nĩ tũgakarehe kwa Gĩkũyũ TV nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ matiganĩte na twaigua maũndũ rĩ tũgatigaga kũhũthia ndĩna Madam Agnes kwenda atĩa Wega biũ aria na thauti ĩrĩa ũkwaragĩria twana tũmenyithie cukuru ĩno ya Gifted ĩtagwo Gifted Compassionate rekia cukuru ĩno ĩtagwo Gifted Compassionate School Roiro handũ hetagwo Juda no ho ĩkaine tene ta Rĩũrĩro
no nĩ twacokire tũkĩgarũra tondũ rĩtwa rĩu nĩ twaiguire ti rĩega na ithuĩ to tũrĩ andũ arathime tũkĩgwĩta Juda thĩinĩ wa Theta Ward na kansla witũ etagwo Wakarema no menya ni ndirikanaga atari tuyuka gukuri ni maniri uriro bado na kono mwacenjirie rito to ni tuyuka gukuri no tukurite no riri barabara ndui tija keno ndakeno ni marerutaniria the relevant authorities ni maraka barabara reciria ria kuria kwanja cukuru ri reumire ku reciria ria kwaria kwanjia thukuru ndaciarirwo nario ingetua kuga tondu ndambiriirie as a Sunday school teacher. Okay, ndathiaga Sunday school nginya ndi muiritu munene. In fact ndatigire guthie Sunday school, ndathie college. No getikire kuingira kana wafundithia Sunday school hindi yo. Okay, mwalimu wakwa wa Sunday school thĩinĩ wa kanitha wa Full Gospel ndathiaga ngakinya tene ona ndi secondary. Ndakinya tene mwalimu ni anjiraga ndongoragie ciana. Rĩu ndatongoragia ciana na nyĩmbo, memory verse na tundu tuingi uguo twa kanitha nake mwalimu oka wa Sunday school akamathomithia. Okay. So ni ndendete ciana, ni ndendete guthomithia, koguo no njuge Mr. Kimani was a passion. Koguo ni passion. Inbuilt. Yes. Na shukuru wa gifted compassionate woka kumenyeka thutha wa inyue kuonania irebeta ria kairitu kamwe na gagakorwo ati ni kairitu karauga irebeta riu by the way geta gwate etagwo Josephine wa Josephine Wajiko. Josephine Wajiko. Get class 5. Get class 5. Uhoro wa kwaria tondu taru thutha auga irebeta riu ri ningi tugacoka tukona thirikari no makinya kuga ati miti ndigacoke gutemwo no more logging ni irebeta riu gakorwo ndiraingira na muno no uhoro ucio. It was like it was foreseen kana ndu monete ga kuhanika. What was the vision kana niki gya tumiri promptire mwandike irebeta riu? Okay, Kimani ria twaikarire thi na Teacher Lincoln ni twarorire tari gukirora guku gwitu Murera. In fact was the view within the locality where we are. Na niguo kuri orira kana gwa kana na mundu guthina ni ndona mugithina ngira to ikahiyo health na ndaigua your colleague akiuga this is the very first time kamera yake gukorwo ikirega kurekodi ni kuhiuhia nginya yauga ni hiuhi. Okay, gwiciria mugiuka kama Kim ni muonire riũa inene muno na muona guku gwitu gutiri na miti. Riu ni tondu woguo ni twaronire kana ndarorire ngiona kundu guku gukoragwo na riũa riu ringi tondu gutiri na miti kana those catchments cia mbura. Yeah, riu ni tondu woguo na haria ndi kuhia ni riũa ki, so we decided kana we had tukigia nondu ucio thiini wa ngoro citu ya kugia nondu tucio. Unfortunately ni turacokeria Ngai ngatho tondu irebeta riri kana narrative ino ya Wangari Maathai yukite ihinda riria riagiriire. Nima. Na Julia Triri thutha nyamu yokona kana thiini wa YouTube ri no redo marakorwo makimirorera ri. What is your take? Take itu wa mbere ni turaigua tunyihite muno na tugacokeria Ngai ngatho ni gutwarana hamwe na meciria maitu. In fact tutiamenyete kana undu uyu with such immediate effect kana no hagie no ndu tocio ngikorwo kiariririo. Koguo ni turaga Ngai na tugakihoya thirikari to ni njui ni megutuona ni mendete Gikuyu TV ni mamionaga ni ruriri rwitu. Koguo no tuhoe His Excellency Mr. President Uhuru Kenyatta na the deputy president ma intervene no docio na ugiririria wa gutinyo mitiri ukorwo ugithira ndikugo nyihe ukorwo ugithira instead ya gutinia mitiri kuge ihandwo muno na thiini wa kou mitiri gutikiri ona ng'aragu gutigi kwa forestation oko thiini nema shukuru no ya gifted compassionate mwamejerie mwako liko shukuru wa gifted ndona shukuru nene no
undu ria mwikite ta riu marebeta macio twana tunini muno kubundithio tondu na tukoiga in a very good way takana karia kaugaga nyamu mvua hii toka wapi na karia kainagira kana poem kaugagira William Ruto kuria Meru ukienda huko salimia Uncle Willy, I want to send you to Uncle Uhuru, I don't know, something of that nature, na get to focus guko wa Go TV twana tutwere no ria makinyite makinya magakinyokia makinya mangi ngenda kuria tiriri mwanjiririe ri na hihi maundu ma manene mureka ri kai mukoretwo na miaka mingi muno thiini wa field ino. Asa Kimani tutikoretwo na miaka mingi, reke njuge ni guoko kwa Ngai na tha cia Ngai iguru ritu tondu thukuru ino niyo nini niyo yanjiriirie ndauga nini ri ndikuga nini as per size no nguga ni nini kuringana na iria ingi cianjiriirie thiururukirio ni thukuru cianjirie de primary ingi cianjirie de class 6 ingi cianjirie de 5 and the far we've gone ni turona guoko kwa Ngai tondu is the best doing school. I'm the rival thiini wa the area maiguaga gifted makainaina. Yes. But okay, the interview mwekaga mukoya the brightest kids kana what happens? No. In fact, if I take the weak one, the weak, because I believe in my teachers. Yes, I believe in my teachers, and I know they are competent. Yeah, na nijui uria wothe mekaga and drainaga mwarimu wakwa na kudina mwana ucio weak tondu ni menyaga after all mwana ucio ni weak oka gukwa pick ni menyaga twisa. Okay. Tureke gienda kumenya ri taru ire beta taru ria Wangari wa Maathai ri tutano kare ria Njohi ri tona no ngwenda tuhutie ri ni ire beta ri na message nene muno na nditu muno but njugaga ithuĩ thiini wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ twendete gũkorwo twĩ very ignorant. Ũkaigua kaũndũ no we just say ni sawa kana ndio kĩomaga matutibotaga kubuatĩrĩra. Etikaga how long kũbundithia mwana mũnini ire beta taru na akahota kũrĩiga thiini wa hakiri ciake? Okay, Kimani tanamba gucokia kiuria kĩu rĩ ndina gucokeria thukuru itũ yanjirie. Mwaka thukuru itũ yanjirie 2013 nĩrĩo twanjĩrĩirie na twanjĩrĩirie in fact ndanjĩrĩirie na ciana ithatũ umwe arĩ wakwa nerĩ marĩ akuraihu. Ciana icio nĩ ndathiaga ngĩhoyaga twana door to door na nĩ nderagwo Teacher Agnes twakuhe twana rĩ tukuinukio haha no ndaugaga nĩ ngũinũkia. Believe me ndakuaga ciana icio na mũgongo nginya rĩrĩa makinyire 20 ngatwara ngagĩra kangĩ ngatwara ngagĩra kangĩ ngatwara nguĩte na mũgongo. Tũgĩthiĩ ũguo ndanjĩrie na baby daycare ngĩmĩanjia ũguo ngĩanjia ũguo. Now the far we've gone tukinyĩte class 5 twĩna ciana 206. Congratulations. Na yeah rĩu mũgongo ya ndamakuaga naguo rĩ Ngai nĩ atũrathimĩte tondũ twĩna Anisa 14 seater and we have a bus the 53 seater. Andũ akorwo na mũgongo human mũgakorwo na artificial. Twĩna artificial nĩ tondũ wa Ngai. Okay, na ngũragia atĩrĩrĩ, how long does it take go train mwana ta ũcio ire beta ta rĩu na akahota kũriuga atekũhĩtia? Okay, ciana citũ wa mbere ũrĩa twĩkaga tũkĩmabundithia kĩrathi rĩ nĩ tũmabundithagia coordinative. Warĩkia gũbundithia mwana coordinate no rĩo rauga ũguo nĩ gũgũthikĩrĩria maũndũ maya mangĩ. In fact you don't struggle mokaga mokĩte mbere abo mũbundithie wambe mũbundithie gwĩka atĩa gũconcentrate. Nona wamũbundithia gũconcentrate maũndũ maya mangĩ rĩ mwana ũcio no arĩmenya. Okorwo nĩ ta poems ta ici na nĩ nyingĩ, in fact to icio nĩ nyingĩ tũmabundithagia every Friday. Okay. Tondu Friday tuthomithagia kuma kiroko thaa 2:30 nginya thaa 7 maria ma thaa 8 ri from thaa 8 guthie nginya thaa 10 tukoragwo tugika those co-curricular activities. Okay. Hau niho tumabundithagiria and it takes just very little time. Yeah. Okay, na tarujuria uhoro wa mathomo ta megie computer ri takana kale tukuragia ciũria cia computer na gagacokia what is a computer, what is a monitor, how many parts does a computer have, kana computer a part cigana na gagacokia almost immediately gategwiciria ri ni computer muigite computer lab kana ni computer mu kana muhotaga atia ku manage kuthomithia ciana ici ciothe computer classes. Nĩ thengi mũno Kimani nĩ kiuria kĩu na nĩ ngũcokeria government ngatho nĩ tondũ wa kũrehe digital learning. Nĩ twarĩ mũcemanio kũrĩa Nairobi Safari Park Mr President akĩlaunch
na ni kana thukuru ino ya gifted tondu ti yakwa thukuru ino ni aciari na arutwo na arimo thukuru ino ya gifted ri ni yakoretwo igithoma computer ona mbere ya thirikari kana the government yugite gukorwo na digital learning ni ndajiririe. So we have a computer lab kundi ko tumathomithagiria and this one ni turi mwarimu wa computer uria tukoragwo nake throughout koguo oyaga okirathi muthenya wakio. Okay. Yes. Na Julie ri ni muigwaga mukinyihio tondu cukuru anyu no nini ni cukuru nini compare na cukuru ingi tuonaga cukuru nene muno na manyumba manene muno ria muranyihio no goka results cia kigeranio mukaigua muiguru ri how do feeling you korwo hana ni tukenaga muno tondu ni onongithie tariu haria tariu mugiuka stage ya gwitu ri ni muiguire kwerwo ukienda kumenya uragia juraga mundu wakinya hau ha kibikibi ri uge kana ha boda boda ri uge urenda gifted on your gifted school gifted compassionate school hari ri no ni moragia gathukuru karia kena haria riu kiugo kiu ni tigwa kihinyiririe muno tondu ino ti gathukuru ino ni thukuru tondu cioneki ciayo ni nene. In fact ige compare na thukuru iria ingetwa kuga nene cianjirie o mbere ya ndemunene ona ni thukuru yakwa ni nene miaka yo ni menini ngigakinya hau kinyete ndigiuga ni nini tondu there is power in the tongue. Ndauga thukuru yakwa ni nini ni megutura nini I proclaim. Ona so ni nguga thukuru yakwa ni nene but da compare na iria cianjitie tene ri ni nyonekaga tade munini but as per the performance of the school we are the best within the area. No toria ngwirire mbere maigwa gifted eha erio nini ikioneka maithori-ini mao ri maigwa gifted ni mainainaga. Okay. Yes. Na Julie taru the new curriculum ya githomo ri murahota gukopa nawe atia? New curriculum is the best ever na Mr. Matiangi ni turamucokeria ngatho tondu niwe wokire nayo ena ithwe ta gifted tutikuga ni tuonete any pinch kana kuhinyiririo kwayo tondu immediately after we opened school thukuru ni yagurire software ya nyamu wetagwo design. Okay. So at the very beginning of the year, this is now the first term, ithwe ni twanjitie guthomithia na new curriculum through the design as we are waiting for the books twetereire mabuku ma new curriculum na staffs icio ingi ni twahotire gucigura na icio nicio turathomithagia nacio. Alafu still government ni yarehire trainers ni twathiaga na tuga train tondu nima yari wide na utathomithitio ndungimihota. No nie ni ndahotire ndambire myself and the head teacher tukiattend training ta ithatu tugicoka tukiona tondu turate turi arimu aingi cha Kiambu County ugakora you are not getting ana kwina handu urenda kuria kiuria you are hindering kuria kiuria kiu ni tondu wa time. So ni twoka ni twikarire thi na arimu wakwa na tukirana thiege the trainers. Okay. So myself ni ndathire na getha trainers na magioka magito train guku thukuru for 2 days. Was on a Saturday and on a Sunday na tugithomithio and everything igikorwo ni theru ni wega and now we are following the new syllabus new curriculum. Yes, na maundu mothe ni mega. We have the books thukuru ile ingicikiuga gutire mafuku aga mafuku ma new curriculum. In fact I do send them the document nende matumagira document ona taira ni ndomire thukuru ithatu makiuga matire na mafuku kamena mafuku mekuo maingi mathie town Jumpers bookshop ya Charles ni mekugura mafuku macio ma new curriculum the teachers guide. Yeah. Na Julie with some forces some stakeholders in our education sector makoretwo makihura muno uhoro wa the new curriculum although thirikari ni ugete kahinyiriria ati ika insist no ginyanagia new curriculum utilize kana ihuthike ungimera atia those forces aria marahurana na thirikari ni undu wa new curriculum? Ingimera atiriri metikire a change riria change yoka undu-ini wothe to maundu ma academic maundu-ini mothe change yagia ri ni hakoragwo na ta kuigwa hihi tora hinyiririka
gwika undu uria gutiga undu uria uramenyerete gwika riwambiriria gwika wirore athungu maugaga atiri change is inevitable ndungihota kweherera ugaruruku no nginya and this one whenever the change comes it comes for the best koguo metekire Mr. Matengi agioka gucenjia maundu maya ma githomo gia tene kia 844 to this new curriculum ni arorete na kona riri it is for the best na nie ga embrace undu ucio ngauga atiriri kuringana na new curriculum ino ekuriu ri apart from academic learning still ni rateithiriria mwana ku empower talent ya mwana uria why is it so niki ehana ate it's like this ino curriculum ri kwina art and craft ira toka tene thondeka twiragwo ngofia ciake hecio twathondeka cia mugeka ngofia cia mugeka na magoto ithu twathondekaga ngofia yes art and craft unfortunately ndiakorereirie ndiekire KCP I learned ni ndamithomire no ndiekire KCP ndari wa muico gukorwo ikihinga no akorire kwina workshop thini wa cukuru ati cukuru yothe ni manda no nginya ukorwo na workshop kimani na gutuma itambaya cia tumagwo nuona tari ngitwa kurora reke njugi na tani mwene through my observation tene toigwaga mwana ndanathie secondary ati nginya mwihanyuri ikori muka discuss igakorwo ni discussion gukerwo ati ndanathie secondary riu aratwarirwo kothi ya saluni na hari oguo kana aratwarirwo ya gutuma nguo hari oguo let me tell you to githomo tu yes we encourage ciana cithome tondu mwana muthomo ona ta muci ni twikenaga and still nduga press mwana na githomo angikorwo ndaranyita rorani atia undu ungi mwana ucio angikorwo agika na iyo niyo Matiang'i amirehete apart from nani ciana icio ni urarora talent yao okorwo ni salonist yes teithia mwana ucio kumenya tari ukimani ukirora njwire yo yakwa no amiona ndathi ndaikarathi uguo ri ndatigire ngirigiri muthenya umwe andu ni kuira mairaga ngirisi na ni mathaa maigana ngirigiri na just half an hour yes oguo agiruta ira mathaa matandatu ri Mr. Kimani twarite raini uguo twetereire Monica wa Saruni Kariobaki arikie nani thoko ya higa twetereire arikie andikie ugioke na no ndakoretie angi ndaikarathi uguo ndamutarira ri ona ndatarire na ngirigiri ndatara na ngirigiri acio ndakorire hau na ndiratara aya maroka mena rutia wira in fact ni ndonire ngiri 20 pade acio ni aria ndakori aria mathite kana aria megucoka guka nona ucio ri wa Saruni hau ri no yo wandikitwo office ri kaba wa Saruni tugiaria man kaba wa Saruni todo we all work for the green pasture who gets money wa Saruni ri mundu wake na around 1 point something dakira na besa nyingi in fact dakira mushara ta president koguo embrace new curriculum ni todo wa kunacha talent cia ciana no ni njugaga atia ona tigana ndo kuhuthia mawira ri taru korwo thirikari no ugene kwandika mundu akuhataga Thika Road endo ni ojeru muno kuhataga no guthambia thingo icio na ekari wega ingiguthuka kuo tondu wa riri andu matige kuira mawira ni ngenda kuga andu matige kuira wira no wone mundu wendagia matumbi barabara-ini no akorwo athukuma ukira we uinukaga we mutheru na thuki na tai yeah that is very true koguo curriculum ino ni kusteithia ciana kunacha talent yes apart from learning kwena maundu mangi mwana uria ni ari mwana githomo ni anyita D- mwana ucio ni atige kumenwo ni arorwo ni kaundu kariku ni arorwo ni kaundu kariku kangi angika na nikio new curriculum ino yukite na riri marathoma kuma PP1 PP2 magoka grade 1 grade 2 and grade 3 grade 3 pre-primary PP1 ni pre-primary 1 pre-primary 2 yes ni iria twasietaga tene nursery and pre-unit okay magacoka magoka grade 1 ni iria twametaga tene class 1 so magoka grade 1 grade 2 na grade 3 makinya grade 3 mageka kigeranio gitagwo kala ino igekwo country wide that's Kenya wide igekwo aya thine we yori kwena indo nyingi health and nutrition maundu maingi marekwo nona koguo still as you go wauma grade 3 mugacoka ukaingira grade 5 grade 6 kama uko na grade 7 that's now within the primary ugacoka riu tugoka grade 7
8 and 9. That is now where we get the lower secondary, which is with. Now mwana uria ri na nikyo kwina NEMIS, nyamu iretwo NEMIS ya kuhe mwana identity number. Okay. Mwana uria tondu egukorwa githomera thukuru-ini ino ya gifted ri, nie ta mwarimu tondu hena iyo ya kunacha talent ri, ni gukorwo ngimenya mwana uria auma primary gifted ri, koguo ni ngahota kumuheana secondary area. Tuge for example areka aviation, ni endete maundu ma ndege, koguo mwana ucio guthomera aviation, ngimutwara ri Mangu secondary ka Mangu high ni mekaga aviation, koguo mwana uria ngamuneana kou. So agethoma still talent yake no areka cia no irakura. Yes, that means at the end of everything gutire mwana agakorwo akiurira. Andu aya ingi turona guku makenywa njohi, nyanake cikenywa njohi, cikenywa bangi, cigikatie tiete nyanake icio ni njaganu, ni gutuika ciatuikire cia gwari tondu gutire no ndungi tuonaga tu no kuhituka kigeranio thi university wethe mawira wandikwo mawira ri magwo wandikwo bengi ma white collar jobs. Koguo ciana anake aya magwari makaga undungi, riu ugakora haria no gwetererwo karingwo ngeta ugatunyo kiria watinda ugithukuma kwage ni mwanake wari mwega muno. Yes, mwanake ari mwega muno, ugakora riu ni atwikire kindu kiuru na ti muru ona ti mwaganu. It's through desperation. Nima. Yes, niyo yatuma. Koguo eno system ya new curriculum kana eno matiangi ararehire, ndamirora na njira ya wari na ya thiine muno ri, ni kuhota kunyita mwana wothe muge wira wake wa white collar job wiho, uria waguire tondu ndikuga mukigu, uria waguire ri kana atara na mwena uria wina kiheo kingi ri nake ni mweterere kugika. So at the end of everything bururi witu kana Kenya itu arevia tutikona maundu mothe magakorwo utonga gukorwo githi mugathikira humurari wa Eko TV Agnes na kitambe tuigue arutwo maroiga atia niki megutuonia riu nitugucokeria thutha kahinda gatari coho. Nie njitagwo Francis Kimani, umuthi turaigirira kabilo maundu megie taranda cia ciana, na umuthi ndi thiini wa cukuru etagwo Gifted ukoragwo thiini wa ward ya Theta thiini wa county ya Kiambu. Cukuru iho nini we no maumirira mao ni manene. Tugathikira ihu tuigue arutwo maroiga atia.
tũkadimisha kawerevu sitaka